Reure. Ngoni. Ni ukoraga andu you see na to generally when people feel so good about doing something for the first time. Yes. Tarau TV yaku ya mbere ya wagurire ri. Na twaheanie nginya wa insist kayo na karatathi kairu. Nigetha o confuse. No say criminals around your neighborhood. Yes. Never mind, we can tell a TV from a mile away. Ono miohete na madhara. But it's exciting. Yes. Ajo na kwa magura TV yao ya mbere mamba kuiga bathia. Adu mena kuja matikone ki. Matikamenya gwe TV. So ke bathia icio benda tukorwo. Ni otheri. Tukorwo. Adu TV moge ule kwa ya black and white blue yo na girwo. The same thing with the car. Ugenda kumenya ndo matamenya ni tena mutoka yari. Athia car wash. Ukora ni tarate theri na mundu wake. Wa car wash. No, you will never see mushina wa mist. Tegete buleta hiyo kitaba. No. Dokona chifu kala jole wa kule Karen hiyo. Atiri mwe LX57 te wake akiwa. Tareka tamba yake au. Hivyo ndio tuweka wangu. Yes. No kuaginya tatu wax na brush yako hura ki. Ezibila ndiro wogori. Ni ukora andu matari mekinyeria kaundu. Muthenya uria ekinyeria atawasumbua mutanawo atatesa. Atatesa man. Okora mundu timo igeri mekawa ona andu ni mamuraita off makoda contribute economy ya center kao. Yes. Okona muthenya umwe ni ihuria ni okamukawa ndenetie sai ya karara ni ndetie mete gwake kianda. Yes. Ena shiringi modo wana thiini wa jacket. But no, he's a stranger in that place. Oteithio atia wa weru. Ekiurandoro gwa. Urira matumbe mana ma kitunguru na nyanya. No joke weza special. Ikonywa. Jaeko. Sai special. Na safasi igiro igoro wake. Aitube. Na mwambe mojera dia gazeti ya githori haha. Mwaza itare muthom. Ta mohure metheno. Ura methe na gatamba yake gukamure. Kana nunga kuganda. Mukua customer atia. Kama we mweyezu ule onge mutungua tale kuo. Acha ura kija no. Niagala yenale ngoro theru. Akora fusus de. Oyo muchake ni ali ngoro njuru ni ara mundu. Yake motaraji gira tomato sauce haha. Moiga sio thema yakiria gutumira. Ineki. Kamona zaitale custom. TV na mwetakira thae monegetha mwakie. Mundia nyamonde anda kuona kamundu kana gata ka moch. Liko kaigolo daisi. Yani. Neki. Nagija a complain na. Neke motara customer sukari. Kaligo. Your 200 shillings is going to stop prege here. Ya were acio weri kwa choka nerie ngo. Tokire kugura irio kana ndogo. Ndogo ni makorio na uko sitting area. Ningela mumanya na ndogo were choka na thutha. Kaiwa. Asa ndiro ugaro hora mwena ucio wa weru nawe niki. Mukimenya uria mukuiriga. Uru muno ndogo wero ni mundu wi bara. Wino arenda kuonwo ni andu aria menja.
na huyo aramwekera smoke screen omokuneke in his moment of fame. Yes. Ayoro kora mundu ni akinya riu handu ha mzinga we na ritwa. Yes. Ni agwira ndiru kana ithe ni araugire handu ha mutinde mukimugia akueteneri miteo mutura muruagirira ri ite muoyothe o mwanaga irwa yake ke o mundu unirwo ciake miteo yate muobao ogakwa ni ane 27,000 kauga negera musigo leo ukana girathi yagwa oka kirate uthe ndangĩnyua macebebo nderito okugera hau shut up kwa ndagereku ayadalia ni konyuera kuria mwendagiria mundu mbiro mutwe ni unyandikire omothe ndiraikara kwa memba ile kaida wa welu wonderful yes toima sara ndio yoro yirwa kuliro kodiro kidwa na twathanie ruthonde kuo tugithoya bau yes nyamu yes akareherwo ngunurira ndike Miriam ngoranjaga ndio ikaineli mumwenderi ndari ciu akani akuriha abage Ethiopia akiando akauga mwana aluta matari mbia ke nĩcigana 25 oya nĩkĩ na ici nĩ ingĩ noguo epresentaga as a victim of robbery kaigua nĩ araitirwo akĩinũka no le chesa okay ona aluta matari mbia o mothe ndiranywera gwa ikombe na oje tira mundu ucio wa nyama ti oyo warore mina na mithagiro ndikiwe eta dirangu yes dirangu baru tigetie ha wewe weka raide wa ndegwa ni ha tibol imera kilo ha na wacoka na wathima ya heari okunye masaa na ikonyomoke marume nyama ndio acio bado batire marakinya level mari relegation maranywira ngiririba ira wakwase Miriam Nekie mutraja kiria musuma musiona tande customer ndirari onero wagi akiria imusuma iko nene tiari atwa ina mathina we no wikinyeria we alikuwa ni gitu na TV ria ni mwikiria nyimbo cia wanjaro muno kirai mundu urari athiku icerezo uyu maraina na wa kirumba ala tuau aithaka sio mukaraiko yani na ineo igere tu mucenjie neki yongera thota yako horia nyamu ino nyameoka otige nekiro takunora nyone unora uboria niwe tai konyonoria macha oka Jesse mai bodo kanyama amwaro vamos oke na kodi kwenda uso tiate metro moke maikarira hau no ando ni opportunity matakora my opportunity ni muobuka mukamaga mure na mukude kaora tia kaka utake anyita nyama oya kende kia boni maro songa na thutha coka igore akwa managene na macoka kera mundu mariaretie atiriri acio nio makoro maithe ma mbara gu oge kaigwa kerabu ni kirwe guku nio wanyo cio wetwa macaria ri tiga ni ciburokire murururi aracera na kahiu ndi moe ndi mona wenderio mzai wenderio oyu au makirabu kiru ni anikire miazo yothe
wai no ya mazani abia mazabia matwara horo na thura hiyo na Miriam mwena mukua wai ewa leka raiwa alagora ayo soka kuripoti ta okumbere erago na thutha tathikura menyerete yes no me try kaidano you woro bobo kesi dia master tata cia ndu no mwendia miti no menya rauma wari anyama Reure joyfully guata ri joyfully guata ni mundu wetagwo guata guata dona the weatherman the very popular letter was here Guata Francis yes which is joyfully guata yes his career plummeted as soon as it started. Why? You see, joyfully guatari is from the highlands of Bogiti. Bogiti ya Gatanga. Yes. Na ni rogongo we. Bogiti ni rogongo. Yes. Uwa kile kule kuligania na Badeas. Yes. Uwa gatura wa bate. Negua. Lewete cio the guatari. Kuna any public forum ri. Ni akora na grievances. Cia kuga andu ako uri. Ni mendete muno kuthira mbeca ciao na ageni. Matitambura local merchandisers. Yes. Mawia andu agoko na kebiriti magora gathika. Matigatongia andu aitura. Matigage twarahure. You see, the reason why he has those kinds of lamentations and complaints, ni gukoro heri kwagurire show ground ya Kapsabet. Show ground Kapsabet. Mbeca Karondo. Arauga riko riri. Arehete ku oneka ni kwarahukira Bogiti. Kuhitukira clientele yake ya Bogiti. Ya Bogiti. No kumarire heri. Arauga wira uria munene arutaga nario no kurihura rukungu. Yes. Ndiriagire wira kana. Agurire riko ria mura. Ria kuruga geki. Ria jua kari. You know there are those na ogethie Kariobangi. The north. Ando maruga to gumuki. Mari kota mau. Mama karama mamura. Niwe ni agurire ria mura. Na newe ona ndari ona bia ginya cingicokia cia kurire hithia. Retire ria cokio na bia iria agurire. Tondu enda kurigira show ya Nairobi. Akirondo cio matira exhibit mwaka ucio. No arigirie Kapsabet niguo mayaka atia. Mara exhibit rugongo. Niguo mena kibanda. Akigata tigiti. Niguo mena study. Agithio Kapsabet. Akigata tigiti. Na agithie na murata we magu. Tondu kioneki ni kienda mundu ninge ki. Kienda nginya muira. Na makiana narrative magicoka ri. Maheana uhoro uria riu ni makura. Yes. Riri riko. Yes. Magu. Toni gukuhe wira wi mundu wa moko. Negua. Ndirakwira ageki cirihitanaga neria ki neria ki na ni mama pete makona kuma comori kwa pata Bogiti uthi mundu ruga geki. Yes. Riu ni akwetwo na complaint iyo na eventually ri itura irakiona mundu tondu turazo ciambagia nginya kwina ageni ri committee yo raikaraga yo hikiri ya just a young couple kuragituika magerie services ciao ya guata. Yes. Na riko ria kere Kapsabet arakiurio we ni aruga tene ni andikitwo njera
Yandikitwo njera kuria Kitale. Nĩ Kitale njera yaku ĩ town. Yandikitwo ku. Na ria kũrarũya mĩgate nĩwe waruga. Nĩwe warugaga. Yes. Ũguo na kothi nayo. Agĩkĩonjwa kĩro kĩa kĩrĩa marenda. It's a simple cake. Ũkĩigua ndĩrĩ mararisk mũndũ ta ũcio wĩra rĩ. Tige kisi cia Valentine's Cake House. They're all the exotic types. No, not those ones. Agĩkĩrwo rĩu keki tũkwenda ya ngoroba ici. Ithatũ. It's just a small cake. Arakiuga nĩ ngwamba gũcokia ngatho mũno. Magũ nĩ twaheo wĩra wa mbere. Jokia ngatho kũrĩ kapu ĩyo yatũruta kahiga-inĩ. Na yatũhũmũkia kĩgara kĩa macani. Tũtikũmũconora. Gĩeki nĩ tũkũmũthondeka. Tũkũmũthondekera. Yes. Na rodio rĩu kũmĩthondeka na ihinda rĩrĩkwa rauga atĩrĩrĩ. Ũhiki ũgĩtigia wiki ĩmwe rĩ. Hau nĩ wanjagia gũbangĩra ũhoro wake. Ũhoro wa kũruga. Tondũ nĩ kũganda. Ngĩikara. Geki enda ĩrĩ fresh. Na aragĩbarabari ũhiki wa kuhĩrĩria. Na arauga nyamũ ĩraingĩra riko rũciũ. Kuma hau nĩ kũgemia. Magemio tũgĩraga kĩa matawa. The cake it looked beautiful. On a committee moga ku inspect mara hĩtũkia marauga nĩ kidore mũndũ tũmũiragira bure kumbe tũkoragwo na ataaramu gũkũ rũgongo nguata nĩ kidore. Yes. Na tondũ ndakĩrĩ means cia transport rĩ gekire gwake na harĩa ũhiki ũrarĩ rĩ ti haraihu marethirio mũndũ ũngĩ ũmwe wa gũkua o mũndũ ngoroba ĩmwe Mena magu Kamagĩre ĩmwe. Yes. Maraheo mũndũ floor. Mũndũ floor yake. Gwatarakuire ground to nĩyo njari. Yes. Na noe mũrugi. Ane magu fast. Second arakĩhe kĩu. Mũkamagĩra. Na maroka maramĩcetio ũhiki-inĩ wega mũno. It looked very nice. Na to nĩ ũhiki very humble. Ũrakĩigua soda cia rita. Do a champagne. Not all marriages start with champagne and expensive decorations. Nerakĩigua bougainvillea gũkũ mĩena. Bora nyamũ nĩ ng'emie. Na geki keho. Tondũ maramĩrĩhĩte 36. Nginya tũciĩ mau. Ciĩ matandatũ. No ũndũ ngoroba nĩ gĩkĩngĩ kĩa merĩ. Na nguateka mathabu rĩ. Yaratigagia gĩkĩngĩ. Yes. All expenses. Yes. Enyũrĩre ũrĩa merĩ. Kamagĩra kana yo pepte. Ya gũkua ya gũkua geki. Yes. Ũhiki. Andũ othe. Speaker after speaker. Nĩ tũiraga nguata mũno keki ĩrĩa mũrona harĩa. Nĩwe tũrugĩire. Mũmenagĩra ũkuĩha. Nĩtũkũmwendekithia kwĩ ligi nji. Ena project ĩngĩtũma anake aya matige enjoy. Na manjie wĩra ũrĩkũ? Manjie wĩra wa kũruga marahũke. Ti andũ aingĩ rũgongo rũrũ mangĩruga geki ona ngima mũtithiranagia. Gwata mahoro Kũraĩkinya rĩu keki matron. Yes. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrengithia keki. Yes. Nĩaroete wĩra ũcio akahemũka. No arenda gũkatera onake. Yes. Aruge geki. Nake mũka atuĩke nĩwe ũrĩrengithagia keki. Yes. Mũka nake rĩ aramũrĩhĩirie gĩkĩngĩ. Thiĩi harĩa mũke na rwĩmbo. Babirika babiriye. Ai. Babirika babiriye. Amuduna muratawe. Joyeriru miawajae. Motigise kidogo ye. Ai. Motigise kidogo ye. Duna muratawe. Tete sini kwa sini ye.
Ndajitirire wake. Yes. She was quite a hyper. So nake nĩ mũndũ wa animate. Kũra ikinya ihinda rĩake gũtinia keki. Mũndũ wa mbica. Gĩkani ũrakĩoya. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũmia ũrĩa ũngĩ keki. Yes. Na wanja nĩwe kwamba ũrũmie mũthuri arore cumbĩ. That is where all hell broke loose. Tondũ Joy akĩrio keki. Nĩaramĩtanũkire maita merĩ matatũ nĩ ũrĩa sampura kĩndũ gĩkanua. Aramĩtua. Nĩkĩ. Arorio nĩkĩ. Auga acamai keki. Best man wake ri witwa makumi mamunanagia mateni ri nĩ rukuria bogitiri rũgongo rũu andũ matirũgamagĩrwo hiki nĩ mũndũ mũnini tondũ ndarĩ ũndũ agĩkwĩra wakĩhiko rĩu aramarũgamĩrĩire mũndũ mũkũrũ appointed nĩ ithe wa mwana ũndũ ũngĩgũtara mũndũ ũikangĩtie tũmĩaka na agaikara kĩhiko-inĩ arũmaga gekio rĩu atĩ nyamũ ĩyo nĩ ndubia nĩ ndubia yacampũrwo ngoroba ya kerĩ rĩ na first floor rĩ ciothe nĩ ndubia Gwatara yetu. Gwatare madharau marĩkũ maya? Reke nige. Keke ndo akere nduvia. Ate nduvia. Tũramĩrugire na magu. Na nĩ ũramekĩire cukari. Magu arauga ndauga nĩ ũrekĩrĩte. Leo gani ũrekĩrĩte nyamũ cukari. Tũraheire tukanĩtie. Nĩ ũrathĩire bakũri nĩ icirĩ. Na ũguo ndĩrekĩire ndĩraikia riko. Mararugire keki ĩtarĩ cukari. Nduvia. Oro yũraheirwo nginya mũtungatĩri ahunjie naguo. Criminal. Ora gũtua hiko ciene nduvia. Nĩ kĩonereria kĩũru mũno. Wendo wa ciana icio ũraũtuire nduvia. Mũirĩtu ũyũ rĩ arĩa ahikio nĩ mũriũ wa brother ya Gwata. Ũreka ũhiki rĩu. Yes. Gũkĩhĩtana. Rĩu kaũndũ kũngĩgĩa crisis ta ĩyo rĩ andũ nĩ manyitithanagia maũndũ. Nĩ manjagia wetha kĩhumo kĩa maũndũ. Mwaregwo mwĩrĩga wanyu. Tiga gũtua hiko ciene nduvia. Na ũconoke mũno mũthuri ũyũ harĩa ũrĩ. Cindua ici. Na mũthaithĩte itũra rĩrĩ mĩaka 8 mũheo wĩra. Kumbe mũtũraga mwĩhithĩire andũ mwĩna wara wa ngoma. Ona iria citarĩ ciarĩa geki nĩ iramenya ĩyo nĩ ndaka. Gwata ũyũ nĩ mũkaka atĩ nĩ agũrĩte cukari kilo ĩmwe na kinengera magu eke atĩa ekire magu nake akiuga eciragia to mũtukania wa geki tiwe mũtukania nĩ ekire ingredients kĩ agĩtukania yani yo cukari ecirie nĩ wagwa ageciria nĩ gũtumwo kĩ rĩu gĩcokerio ngatho akĩirwo ngenda kira cukari Oigo ũcio kũratuĩka nĩ hagacokerwo hau ha geki pati ya keki nĩ gũcokerwo tondũ na ihĩĩ cirauga ũhiki ũrĩa wa nduvia
Ona MC araya crack joke hakuya huru. You see, there are things you don't crack jokes with. Heck, I would want a serious crisis. Matika kemudu kunyita keki na wako ndio tigetiga soda yako kama mwana kudani how well amekulira na juice kana soda Ukaria agwata his retirement plan came to a rock bottom para ndeza hizi meginya exile kidogo itondo kiundo kimathukire ginya reswa kaguri kauti kanini itura ni marageria ku prove ndocio ti deliberate no strings cia gutuika muyetu ucio ari hike kwao ukirema ni kuoneka tatu mitwo ni muhire ga marihiria atu iki wao ke ndufia eva kenda na foto wandu toinithio turaina na ndufia na turainithio ni muka moto nyanya mwana mukagu Senegal do aige moyo horo wa Senegal ni odu wa muvira muno ni kagi because they have a good, when you look at Sadio Mane, it's not a very rich country. I think alikuhuthaire twina kanyamu kumakira nakuhuthaire hau no hakenia ya Kenya neguo tondu riri ndona riu ona Sadio Mane ni akaga mathukuru ukiona muthaki wa mubira akiuga yake mathukuru ri what does that tell you about the government? ni atembukire yes na mathivitari Sadio Mane and of course neo defending Asia who won? It was which country that won? So Nigeria ni maguthirwo no muthoni the last Africa Cup of Nations Nigeria marathakaga na ni it wasn't Senegal. No, Senegal maumete mbere. Maumete mbere. So we know them for football. And their team called the Lions of Teranga. Yes. Na tunacoka turaigua uhoro wao thutha uyu after they elected a very young president. Wa miaka 44. Au ni maratumakirie. Oretwo fei. So that is his name. Eto Basiru Diomaye. Fei at 44 years of age. Yes. No muthi ni rehitithio. Ende ciria ni muhitithia as we speak. I think by now but I call andu aria mehitithanagia kwina gatumari nikaundu kau kahanekire guku ri mweri ende ni muhitithia tha ici. I should be sitting president as we speak. Yes. No rari arugame handu-ini ha Fefe is sort of a son of fate. No tu rari arugamio ni kiama kiu. Kurari kurugamio giwitagwo Sonko. Sonko akirugamirio rege na makiamba guikio kangorio mena fei. Yes. Yoria oraka was president go ku. The outgoing African leaders are very insecure. Most, not all of them. They are very insecure with power. A good number. But the marabete Mike here the kangorio. Public outcry nira to me the Mike atia. And I don't know when will they ever learn. Ati taru ogyo modo. So I can bet you 100 million shillings. Ati taru eto His Excellency President Ruto ri. Koro ira amwikie theine thiko igere tu ona ndangionire margin ya kura irangiagi. Yes. But there are some leaders who know the new world order. Those you ask go dada kiu uhoro ucio abire kumaikia theine ndamenya kumaikia theine nikio kirei ku kwaja ni kumaheithia nguma makiria na kumahe kura cia sympathy vote. So Basiru Diomaye Faye won with a reasonable margin go gati ku ruke democracy. Ndoni ara na 54% of the vote. Na nake utha 98 iria cia Kagame. At least 54% no kurare we na gicindano. Na gicindano. Na nake 89 ita mundu ungi wa hau hathondekagwo vodka.
Wetagwo atia? Put me. Yes. Rä bodi kä ahihagä rwo kå u ya kå u nä hä u rä thondeke ona waru no gå tikå raga indo nyingä nä heho kå rä a Moscow rä u Barcelona ndiä mafe is 44 and tå rarä tie horo å cio na wahianyå nä wa damage no watumia ri guys ndina kimenya how they went about the swearing in tore mutumia ukinyita ki egunyitagira muthuri kirikaniro yes gwiciaga okay I don't know I don't want you kumenya by even egukigatu kari we will have the footage no by common sense I think ire unyaki ya bire ni ogibatie gutongoria akinyite hau tondu unyaki ya bi traditionally ri oko ni guthia kuri ni okirehaga nyakia Nyakiabi is ideally under Nyakiabi. So I think Nyakiabi is the one who held the Biblia during the swearing in. Koko no kureka munyitano kidogo. Tira ithio guo. Na iwe daugo. Na ni gochochwo muno. Basira ndogetekire. No nake munyitirwo angikorwo ni kimondari no erethe itagwo atia kamitire haragiria maundu macio meheria iyo nao toa kila mtu weka Biblia hapa ndina moko makwa nitachika basira ndugetikire meherio the ku ni gukuniko ithiti wa mucio tene ndugetikire tondu guku na office of the first lady na office of the first lady annex no gedagetikira gwetu second lady no second lady is the wife of kiwa gutongoria maongona ma kibururi mariwa your excellency tana maritwa yes in order of uria wokire mbere and of course we what mean wa WhatsApp group ya the African Union rorete gutongorio ni Raila Amolo Odinga of course he is busy probably ni amuandite okone hetithirio nigetha andike hau na ndiye admin yakoragwo riu hana ukorwe Museve admin no nginya mwikire riri mundu murona kuringana na kuria riri no ria ra operate ri ti mundu ningi uguthie na ihenya kwendaga institutional memory ladies and gentlemen, let us welcome this young man. Lera makuweka kuwerokamu the old boys. Very, very welcome. This is President Kagame. Welcome to this side of Africa. Welcome to African leadership. You have started your journey as a statesman that shall be remembered for your contribution within your terms of service. It is also good to remember I listened to your speech and you said you are not interested in clinging to power. You are still in denial phase. I am not interested in clinging to power of the forces that be. I know power and absolute power belongs to the people. And now that they have conferred leadership in me, I shall not be addicted to this office and shall keep democracy alive. This one is not yet sick of power. We'll give him one year. When his deputy decides to give him a scare, he will make his son the head of the military. His children are fairly young. Then he should get his brother. Should get someone very close. Even if it is an in-law. When you have it's a young man, that one is kindergarten, 44. Actually, if you need tips on leadership, you can call us. Because you are young. And the Senegal has never had a very young person like you. And there are all the people watching your seat.
Riu ake ando haria group ide atongoria wenzake ri to nginya kiheo mutiri mundu who has been around. Now of course yekwe wa Museveni na Kagame. Now His Excellency William Samoei Ruto. You know we are also forced to reckon with in the continent. I listened to your speech saying you are going to accommodate the opinions of the opposition last 3 weeks. I advise you don't. I advise you don't come near the opposition. Actually import tear gas. Young man, I am forgetting your name. You are called Bashiru. It sounds like a Lingala name. Import a lot of tear gas. And by next year, you should have increased the police recruitment. And do it in favor of your people. Yes, because I have a special forces that specifically deal with the opposition. Well, what the statesman is saying is true. You need to be very vigilant because the opposition is always looking for an opportunity to topple you. Because leadership is right by even people who cannot lead. And the margin you won with is actually questionable. Yes, you should score straight A's. Kuna mambo ya C minus. Elections you don't win C minus. You get an A of 95. Undisputed. My friends, I think you are over-advising the young man. Even in our country, elections are won by 50+1. No, you people are jokers. Kenyans. That's why you are always in the corridors of court after elections. You see courts like that, you need to cut their budget. So when they go hungry, they will stop. My friends, in the spirit of democracy, I want to state we cannot allow that kind of talk. You came the other day. Kagame handle this one. Your Excellency Ruto, we are people who actually got leadership from the forest. We did not come in wheelbarrows. We had AK-47. So we know what we are saying. My friends, the era of coups and mutinies is over. In your country. Don't tell us where. Here we are very aware. That's why we make ourselves the heads of military. Your Mia FAE and your two first ladies. Na no to predict haha matanathie githurano Senegal. Yes. Ukiuga they might give us a surprise. They did. Remarkably they did. Viva Senegal. Msangamano. Jamu wetu wazenayo kuyu. No jamu. Muhatekano wa. Muhatekano wa gari. Muhatekano wa gari. Para ini. Toni hatekano wa kodo usale. You know, Kikuyu have to explain a lot. Yes. Like when you say corruption, you have to you know. No, gina ugumania kana ofori. Yes. There's a lot of explaining when you translate it to Kikuyu. Ndema. Omothe goko muciwana irofi ni undu wa andu aria matagukwira oketeri. Watu wamekirara kwa jam, ritra
rari kurara msana kaundu kau no turakaugire haha ira yes ndirakwira umuthi expect crazy traffic and it is not going to end today. It's good to be informed tiare ku handu haria no but I have a lot of problems with Ken Hanambena conduct yao yes tondu for one I don't understand uria maretekiririe ati barabara ta Uhuru highway no ihingwo na enjwo mutaro ati macoke mauge tutigoikara muno tuikara thiko kenda. You know Uhuru highway is an international road. No, those people are jokers. Seriously, I mean, who even approved that? I do not know. No, those people are not serious. Uhuru highway tifara yako higa yote. No, ucio timo futeti. It is unfathomable. Riu githagatha gukiria makirietete Nairobi no muthi. It's crazy. It's monumental. You can expect it today and maybe the day after and mahigire Friday. Yes. Maugete thiko kenda. Maugire thiko kenda. Friday, Saturday, Sunday. Oguo ne ginya Sunday. Tuesday. Koguo ne ginya Sunday. Yes. No na kuri oguo ri. There is a twist to it. Maugaga every crowd has a silver lining. Some of us actually this morning got to explore Nairobi. Leo kwa mundu tura sima manika sarani. Doi Nairobi ngetigo hau ageraga na town. Yes. Nema. Omothe ri ni mathiurukirio mona bothi ta ya ngara. Uria twira andu horo wa nagara ri umuthi ni monie nagara na maitho mona nagara tondu umuthi matatu gutie kundu teguthiaga ene panyaruta available. Yes ni mamenye ni kuri ngara cieko haria bothi ta ya ngara ukiharuruka na ita odesai. Yes no people explore the town. Na ma traffic ni mamenye ni kuri kindu gwitwa school of law. Yes Nore magairia ngara iyo yothe. You know to access from the road na you ma affected muno you have to use those panya loops. Yes na riu gutire mistake taru tondu njikire mistake iyo ya kuingira panya route kou niguo kuru makiria guthu ni kiurauga you get stuck, you cannot move, you cannot do nothing. I don't know the historical Shan cinema. You see, I'm going to be not very culture shocked, especially the ma commuter hidra the Karodia Kago. Tonne to on a morning voyage. Turia twaragerio ni ngari thikarundi giako kwaja na guku mathare. You see kindu gitao riri we kure Masai Mara ri ni uthia game drive to nowhere in particular, just around and then back. Uguru twana thikarundi giako we kundu waigira mukehererio turaitwa thamaki. Twana rithia turaitwa chama twasipo na thamaki. Kaigua morania ini wapi wewe baba ako heria namba kamnyoro itoga ciako ikuwe igakonywo ruti ina kani kama ya Githurai ni sawa, wacha wapite. Wae gora ginyando mara udaki nduku luvara mwambe muma hida manyotoki moke mahira ende twagaririo rakisama na kule ya thutha. Yes kono itamenya ona nine kumagira baba dogo we kundu wathia mutu atwaragwo guo he undu matatu ya inamaga ukamaka no kona haria kuria ni ngurumo yari kware urona andu maigana thigiriri makihanda thukuma huru irukani woka tukinyire ruongo wazo kwa kinya handu hena andu milioni kenda matarehera bara and they get annoyed kwaja magihorerwo honi. Yes because ordinarily gari tigera how they own the road no kwarorithia ko ne mukoro in Kahoot with the goons that run the town. Yes akora ona tu college wakinya how ukona gashiroria headphones gutu ena thimu kamba gucokia mondo oria gosh
huku ni safe. Seriously, udera natupeleka wapi yaki? Sasa huku ni wapi? Yaki huku ni wapi? Na mimi naishi Mirema. Ne kanyitanaga. Nene waka ondo gakora nginya rithiri. Yes. Isili. Na hindio mureire hayo haria kasarani haria kikibanja. Yes. Waigirira na kou. Mo kahuruma. Ona ya ndo mo magira ari kianda kia mahindi. Manungaga kuna. Rekio mithaia mahindi matuike bone meal. Na ndo mehodio ne kigia go kimarakaritie. Ukigwa mahuthire matatu miena. Ni muthire ku disturb their peace. Matimenyerete oguo. Kaigwa mundu mwa panikia kauga. Gara shurudisha gari kwa rami. Sasa huku ni wapi unaleta watu tuimbio? Nataka tuimbio huku ama mmepanga na hiyo kona ya huku. Usikie vile anatugongea gali. Makanga uache ujinga, funga mlango, unaangalia nini? No manya, mutire code very conventional. Wona ikanga reheria mbeca atwara ine yaikia muhuko. Kana thogithini. Akamanya squad yothe no ithie any time. Ithe twathiururuka ngagio. Agire muthe na mutina thiururuka. Thiururuka kundu a bit conventional. Yes. Othe muthiururukire ngara. And you know tomorrow they might get new ideas. So okay, oroginya mwana gari ya inama ekahutia nguo nyanike. Iyo nzore twa inama no nyumba cio dirisha ikoragwo othe cia bara yoka nyumba cieke cie jake. Yes. Leo dirisha bara. Matatu ne inama oguo ukora ndo mahagirite mboco. Igorio. Nini? Angalia huko kwa safari yako. Okay, uriatiri. Niwe no gari ngithukira guku. Yes. Tukicoka turore nako. Umenye wabe na kuikoro kwe muthenya. You have no idea. Mweku. Totally clueless. Inyo maiwa mwe huruma. Kona washifu. Wao mukaona pangani girls. Na kira yako makagia ni riri. Ko guothe murathi uguo ri. Waracoria maitho ri. You are not seeing any uniformed person like a policeman. Wale wale wapanikagira. Leo matatu icemania igire. Kamuya cieto kaneri. Ni hai ya ka panic. No me ane mapanika dereva horaia ginya rwimbo. Muthikiriria ambience. Hego ndugubatara maximum concentration. And you see the people who live there very okay with that. Wako sawa. Ndio nawe kule uikara tha ici. He mundu ungiuka aigwe riu ni ekuhuruka. But according to you, it's very safe. Mundu uikara gitathuru angiuka riu guku tuikara sprawling. Thika road sprawling ri. Ona kora poti horo fara iciragia ni gutegwo. Gari na nduthi twarithagia uria andu makwenda. Ndanga ciokite gwakwa ciumite gitathuru kiu. Moka na pin ri. Ni mahorire thimu bote kuria kana pin iyo. Irio sawa. Andingi mabrem tondu matikimenyerete kundu taku. Yes. Matu akumagara gutuku ri. Maumagari na mitoka ya itu. Tukimaiya kundu marona civilization. Kundu farai make na ina road signs. Makia kundu guku nituku thirikari ni ubatare mwiciria. But according to us it's paradise.
Ngonire muri atiganirie Riu no guo tuona tukihungurio kundu tutamenyerete agwa athia kundu ukaigua kundu kuracinirwo ciuma thaa 11 cia rũciũ Nĩwarigagwo atĩrĩrĩ and sometimes ona ndieciragia ona ndereba arĩa matukuaga matatũ no ti kũmenya nĩ kuma na thutha he wauga mũrĩithi no aramenya kũndũ rĩmwe nĩ muoraga mũkona muora mũtorongo wa ngari nyingĩ na nĩ kũrana matatũ ici you see you are very helpless angĩkorwo ndereba wa mũtatũ nĩ ora-rĩ who are you mũndũ wa bara rĩmwe nĩ muoraga biũ ũkaigua ikanga rĩmwe rĩoka rĩu nĩ icoke thutha ĩmwe kwanza kama uko na locals moka na matiramũthekia jamu nĩ ũrũragia andũ gũkũ ũru ngari icoke thire maguta kwanja tarĩu maguta magĩire goro-rĩ coke ũingĩre ngari ya gwĩkĩrwo maguta ma kũhuhĩrĩrio nĩ wĩikanga rĩambaga gũcekea torĩ na mbia ũngĩkora kĩũndũ-inĩ ta kĩu na ndũgĩkĩrĩte ngari irũri rĩingĩ-rĩ yes acio andũ athĩka rũndie gĩakuo-rĩ nĩ magĩte kamũtugo mona ndereba tarauma bara-rĩ nĩ mamũragia iko na mafuta ama ni uende ukatupeane Cheers life.